icagi-inĩ. Thitima ya last mile. Yes. Kodå nginya ũgakora icagi very formerly neglected rural areas mena street lights. Na nĩ mains power. Yes. Ũgakora ũtukũ kwĩna ũtheri. Buroti cia icagi-rĩ. Yes. Ũkaumĩra ũguo na nduma ũgakora gwakanĩte street lights. Kana ũkarũthĩrĩria mũbutĩti gwitũ wĩtagwo renji. Ũkona ũthiĩte nayo o mũciĩ nĩ ũrakana thitima. Yes. Nĩ ũhoro ũrehete rĩrĩ. Tene rĩ andũ twaikaraga ta kĩrĩa nyoni ici ciona ũtukũ ciĩtagwo atĩa? Nĩ ndundu kana nĩ huhu? Rũhuhu nĩ ruonaga ũtukũ. Yes. Ndundu nĩ yonaga ũtukũ. Huhu nĩyo ndĩcua. Huhu nĩyo yonaga ũtukũ. Gĩtirwo bat. Tene twaikaraga ta huhu. Yes. You would see in the dark. Yes. No rĩu ũtheri nĩ wokire. Thirikari yarehe last mile. No na kũrora ũguo tene rĩ there were some preserved few homesteads ũngĩarũthĩrĩria ũguo wĩcirie gwĩ thitima. Kumbe marahũthĩra kĩndũ gĩtagwo tawa wa karabaĩ. Karabaĩ. And I don't know whether matawa mau nĩ macitokagwo thikũ ici. Ndĩreciria marĩ o kuo. Hihi ona andũ arĩa makĩgũrĩte tene. But yani ti prominent ta tene. Ndiĩrĩga kuona nduka ĩna tawa wa karabaĩ. Ici nĩ gwokire this rechargeable. Thitima yoka gũka indo cia kĩrĩu. Matawa rechargeable and what have you. Andũ makĩmenya nginya solar backup. Exactly. You see, back in the days, there were several levels. Kwali level ya what is this one called? Gaka kari na tumagwo na mũkebe wa blue bird. Kanyitĩra. Yes. Kari kau. Na mĩciĩ ĩmwe nĩ wakora ĩna twĩrĩ ya kũrĩa. Na kariko. Nĩ wega ũthathaũre andũ amwe kũrĩa andũ matoĩ kũrĩa nĩkũ. Sitting. Nyũmba cia tene riko rĩrĩa korĩ hana DSQ. Detached servant quarter. Gũtirĩ mũndũ ũngĩakire riko nyũmba. Aca. Riko rĩakorwo detached hanini. Yes. Na riko rĩakoragwo a far cry from the main house. It's a very semi-permanent structure. Rĩu main house nĩyo kũrĩa. Yes. Acio riko mwahoranagio na ngui. Mwauma ngui ikaingĩra. Rĩu nĩ wakora mĩciĩ na tũnyitĩra tũu twĩrĩ kariko na gakũrĩa. Kana ũgakora rĩu nĩ kamwe multipurpose. Yes. Na kũngĩgĩire mũndũ ũkwenda gũthiĩ bata amũtigaga nduma-inĩ. Kana babu yacha. Riko-inĩ kanyitĩra. Yes. Kũrĩa nĩ tawa wa. Yes. Ũcoke wĩkĩrwo fencing. Ici mĩciĩ yarĩ karabaĩ. Karabaĩ was a statement of stature. Yes. Na ti mĩciĩ mĩingĩ. Nĩ wakora rũgongo rũmwe nonga mũndũ ũyũ. Mũndũ ũmwe. Unless an institution. Yes. Mũndũ kĩũmbe mũciĩ kwa mũndũ-rĩ. Nĩ ngumu. Ngumu sana. Mũthenya wa mbere tawa wa karabaĩ ũngĩagũrire rĩ nĩ wamenyaga wega deep in your heart wagũrĩra community. Iti waku wĩ wiki. That's a CDF project. Hiyo ni NGCDF kana mbere ciĩtagwo ngaf. Ciana onene wajiro wace maitũ account. Ya human rep. Yes. Tabu kwa karabaĩ. Ni we mwerũ wokaga wĩ box package. Iwoka wapakĩtwo box-inĩ. No, there were very few things back then ũngĩagũrire ciĩ box-inĩ. Very few. Tondũ matawa ũyũ ũrauga wa ngirathi wa kũrĩa. Yes. Tiga ngirathi yo nyene yathayagwo ũguo na gakatoni-rĩ. Nothing else. Acio makorwo maciurĩtio mariganĩtie. Tawa wa karabaĩ mũngĩagũrire one nĩ wacainagĩrwo mũndũ wa kũhandle. Handler. Ona ũkĩhoywo tarĩu andũ mena macakaya kana igongona rĩgũtukithia-rĩ. Mwahoya tawa ũcio mwaheagwo nginya handler. Nĩ ta Saudi no mwaka yũkĩra DJ na technician. Wakũmbe operate. Yes. Tondũ tawa wa karabaĩ ti light ti switch ate pa. Acha. Yes.
nĩ warĩ technique ya handling na mĩakĩrie na mĩigĩre ndio ona gũthiĩ naguo ngĩatubire rũtambĩ rũu we ũite rũtambĩ na rũtambĩ rũu rwarĩ very fragile very rũtambĩ rwa karabaĩ nĩ rũyũka rwarĩ rũnene warũgũra rwahana kĩondo rũkohererio harĩa igũrũ rũgacoka rũkamundĩrio mwaki rũgacinwo ndio ihĩrĩ ciũrũkĩte operator operator wa backhoe loaders akiwa agĩkĩrwo guo kĩaga spirit harĩa na kanyamũ karĩa gakuinamia acine rũtambĩ na mũndũ gakorwo ka green mũndũ gakorwo green luminous green gaikaranga gakaira agĩkĩrwo ha spirit akamundia mukona riri ucio rwahĩa rĩu ũkona njia rũgacokanĩrĩra kanja rĩu kũhũra pressure nini na nĩ he ũrĩa yahũraga pressure nĩgetha rũtambĩ rũhingũke rũgambe nganyita rũhane rĩu bal ũkĩhũrwo mĩruki na nĩ rwarĩ na kamita itoĩkaga nĩ gakorwo functional wĩ mwerũ nĩ karutaga wĩra kaigua ambĩte rũrigu wagamba mũkona ta kindaruma yoka kwanyu na toro wa karabaĩ nĩ mwamba mwaũhoya operator akamba goka reke kuona kana nĩ mũgitĩte harĩa ũgacurio kwaceci ngiraũndi demigod overrated tika nĩ mũgitĩte harĩa tawa ũgacurio nĩokaga akendekithia structural changes haha tawa no urĩrwo ibati rĩrĩa rĩ njukuarĩ rehe merĩ haha tũgacuria kĩ tawa na nĩ mũkũhagita hagie kĩng'eti ĩni tondũ kũngĩthuthua tawa ũthuthuĩrwo is detrimental murithĩrie tawa kwanja ũkorwo wĩ mwerũ ũrĩa onaga kirathi karĩa gagũka naguo na ũtĩkagatia ikara waikaranga ngirathi nĩ yahurũkaga ũkagũrĩrwo kangĩ gathondeka ũkanjua kari ka mesh gakagĩra tũcui na nĩ karimitaga ũtheri hanini nako kairagĩrĩra o hau na waikaranga rĩu spirit supply nĩ yanyihaga wekagĩrwo maguta tawa ũgakĩmenya rĩu ũcio naguo nĩ tawa ũkĩhurũkangĩte na ndiũĩ gĩkũbia kĩu gĩathiaga waikaranga nĩ nginya onakĩo nĩ kĩahĩaga gĩgathira oitie kora ona kwĩ mũciĩ ndathire ngĩkora gĩcurĩtio handũ ũguo ngĩmenya this one is from way back kĩng'eti gĩa karabaĩ nako karĩ ũrugarĩ ndũngĩakaũthĩirie nyũmba handũ mũhingĩiru no karĩ ũrugarĩ ta njiko ici karabaĩ gakagio very occasionally ta rĩu okorwo kwanyu nĩ kũrĩ karabaĩ thoguo na akorwo Nyairobi oka weekend nĩ mwakamundagia thoguo amũtherie na access mũkũrĩte nginya nĩ wakagio kaigua harĩa kabati igũrũ kana ũgacurio ona andũ nĩ mamenyaga mũthee wa kũu ekuo by the light and illumination mũtingiakirie karabaĩ o ũguo mũci hapana kwanja rĩu ihĩĩ iria ciaihũragia ti wĩihũrie ona ciana ici ciahutagia tawa ũyũ wa ngirathi ndũngĩhutirie wa karabaĩ ũkũhĩ otoge ona ciĩburutaitie kuagĩrĩria na mũngĩathire macakaya-inĩ past thaa 4 cia ũtukũ karabaĩ rĩu nĩ gakinya handũ rĩngĩ gagathi kahoererekeire kahũa mĩrukĩ gakahũa karabaĩ kũhora nĩ kũmwĩra mũinũke mũtingĩkĩrĩrwo mĩrukĩ ĩngĩ no who are you karabaĩ kahora nĩ kũinũka na wauma karabaĩ-inĩ kwanja ũngĩaumire keoni wehera mũciĩ ũcio nĩ wambaga kũrũgama nĩgetha wĩke kĩndũ gĩtagwo rĩ harmonization wĩ harmonize na ndume ĩrĩa ĩ nja maitho magĩka adjust
tondu ngiathire ona one way ticket na refi nĩ meke wau akanyua mũratina na uma karabaĩ-inĩ akauga atuĩkanĩrie ya mũgũnda akinya hau akaigua nĩ arangire mũgo mũndũ ahĩngirwo akĩgwĩra ng'ombe aumĩte karabaĩ-inĩ. No, we are part of the scramble and partition of Africa. Kwĩ karabaĩ nĩgetha ũkahuhire no mwaka ũngĩakanyitithirie handũ very firm. Gatikainaine gatigaite rũtambĩ. Ũcio ũgacocere ũkĩroraga ngĩnji. Hĩndĩ ĩyo itũra rĩrona tarĩ we explorer. Raiya na bota wana. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ